Wodi-inĩ ya Limuru gĩcigo-inĩ bunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, munini wa president Rigathi Gachagua ũrĩtie mũingĩ ũtigetĩkĩre kũgayanio nĩ andũ anini thirikari-inĩ arĩa marĩ na itanya rĩa kũbunjia ũteti wa rũmena. Atũraugire nyũmba ĩno itũ yurage kĩaga, gũtirĩ mũndũ ũgatũhenia rĩngĩ tũhũre mũthamaki witũ. Nĩ harama. Koguo nĩ mũkwenda mwĩre atongoria arĩa mũrona makĩhĩngĩcwo, makĩenda kũhũthĩrwo, makĩhang'ĩra nda ciao manjie kũhũra atongoria ao. Meru Agĩkũyũ, Aembu na Meru nĩ mohĩgĩte, matigacokerwo ũrimũ ũcio rĩngĩ. Nĩ mũgacokera? Rigathi ũrĩa onekete kwĩitũrũra kĩrĩa ngoro kĩng'ang'a-inĩ erĩte atongoria marongorerie kũrutĩra mũingĩ ũrĩa wamaikĩirie kura wĩra. Andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũkũmatanga ndĩgĩtĩ-inĩ, nĩguo andũ aitũ maheo kahinda marute wĩra. Inyuĩ nĩ mũkwenda maheo kahinda marute wĩra? Ithuĩ tũrĩ andũ aruti wĩra, tũrĩ andũ athũkũmi, tuheo mweke tũrute wĩra. Atongoria matiganĩte arĩa maumagarĩtie Rigathi mabete mũkana atari a bakubĩ a President William Ruto na makĩria arĩa maumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya makĩmera macoke magomano-inĩ mamenye kũrĩa matereire ikinya. Tũrahetwo mbeca 1.5 billion cia arĩmi a kahũa, marabanga ũrĩa mekũiya mbia icio maheana na gũkũ Garissa na Mandera nĩgetha arĩmi a kahũa moke Meru. Rigathi wa Gachagua nĩ aremwo nĩ wĩra, wacindwe. Angĩkorwo mareka rigiti ũguo rĩ, na nĩo ametheire kura arĩa matamwetheire mangĩmwĩka atĩa? Nyumba yanyu rĩ mwamĩa mũkana mwamĩtigania ndagĩka ĩrĩa ĩramũbatara nĩgetha mũkenie mwana wene. Tũrauga twĩ thutha wa kĩrĩma na mũndũ ndakahutie kĩrĩma, mũndũ ndakahutie rigiti. Ibinda-inĩ rĩu mũingĩ ũrĩtio kwĩbanda thutha wa atongoria arĩa mararũgama nao na kũmatetera. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Limuru gĩcigo-inĩ bunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.